Munge haha nigetha gukorwa gitigirira ni atutariria wega thina uyu ni uriku riria wero wina arthritis uguo ni kuga atia na hihi ungirigitirwo ku na kihonia kana ni kuri kihonia kia thina uyu na we utarwarite ungihota atia gutigirira ati ni werigiriria kumana na murimu uyu wa arthritis. Kwa ihinda riri njitikiria nyambe ngumenyithia horo wigie mucere wa Jamii Pishori Rice. O ni mucere wa quality ya iguru muno makiria, mucere munungi wega, ni mucere riria wa oruga kauma kamwe kamwe uguo ni kuga ndungiguconora. No ririkane ni twakora tukiingira thini wa ihinda ria festive season ria gukena uguo ni kuga ni turabatara mucere uyu. Mucere ti ungi ni wa Jamii Pishori Rice. Na kwena kiuria tondu ni gukwirite tukirikiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukiheana kiheo. Na kiheo giki nigetha ukigwatire no nginya ukorwo ugitucokeria kiuria gitu. Na kiuria gitu kia muthenya wa umuthi kilo imwe ya mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni mbeca cigana. Tutumire kuri namba 0791 084 724. Jokere namba rege ni 0791 084 724. Waya gukorwo niwe mucirani wa mucere wa Jamii Pure Pishori Rice. Karibu sana daktari. Thank you so much. You are looking beautiful. Thank you, thank you. Nganyiti wageni goko gwa Kameme TV. Asante. Wabirore kamera iri otugeithe twire ritwa riaku na kwire no ture kuri urigitanagira. Kuria ngorago. Ne no kanire. Niria. Niria. Mwiroreri wa Kameme ndakugeithia hwaini wa umuthi. Gikaro giki ndanoka maita maingi ritwa riakwa rigatigara wa nyoka bwa Kamunge ndagitari wa mahindi guku muci wa Nairobi. Neguo. Yes, clinic yakwa yitagwo St. Anne Orthopedic Clinic. Okay. Yes. Karibu sana. Asante. Na nitwoka muthi gwenda ukorwo gituteithiriria gutaugwo muno makiria uhoro wigie thina wa mahindi. Wa mahindi. Na arthritis. Na arthritis. Right. Good. Thina wa mahindi, thina wa arthritis, thina wa heho. Neguo. Mothe makoragwo makiringiriria kana macungagiriria kiria gitwaraga murwaru thibitari. Right. Andu ingi mathia thibitari either ni araturwo ni marungo, either ni araturwo ni nyama kana ni iraganda kana ni iraremwo ni kuruta wira. Mathina mau mothe nimo maya turabatithia muthenya wa umuthi, mathina ma heho, ma arthritis kana maguturwo ni marungo. So twambe to understand okay ndareha last week koguo tugukorwo tukimikata recap tugicokagia ciuria iria moragia uhoro wigie thina utwitaga wa mahindi. Mahindi niki? Uguo wi muthakari ni undu wa mahindi maria winamo. Mahindi mau mangikorwo mena thina uthaka ucio ni wora. Ni tondu nyama ciaku cia mwiri iria twitaga the muscles na ngothi iria iguru ciothe ithiaga ikinyitirira thiini wa iria twitaga mahindi. Koguo mahindi ni kindu kia bata muno. Koguo andu nikio maugaga ni maraturwo ni mahindi mwiri wothe ugatwika wa kugagaya. Now mahindi manyitanite atia tondu gitigikoragwo gikihindi kimwe manyitithanitio ni kindu gitagwo marungo na githungu gitagwo the joint. Koguo kirungo kingikorwo kina thina ihindi no rigukorwo rina thina na nyama ni igukorwo ina thina. So tugithiaga thibitari tondu nyama ni iratura ukaigwa mundu kiero nikio kiratura, tiru kana kuguru ni kiero nyama-ini kiratura. Ungiakauga ni ihindi riratura na kuu thiinie ni ihindi riratura kana akauga ni kirungo. So mau mathina me mothe. Riu ni tuthie kuri riri marungo makoragwo makiruta wira uriku thiini wa mwiri maritwika atia makurwara niki kiritwo mathina witwo wa arthritis kana witwo thina wa heho. Tugaga marungo ni haria mahindi meri matungana. A good example ni marungo ma kigokora ni irungo ria kiande kana maruine kana kuria maguru-ini. Mwiri ni ukoragwo na marungo maingi. Hau marungo mahindi mau meri matungana ri matihutanagia completely ni hatigaragwo na space. Space ino ri ikoragwo iri ya guteithiriria movement tondu mwiri waku ni skeleton no urithie ni uri ikara thi ni uri yuna ni undu wa marungo maria ona gubatara ngirithi. Koguo space iri yari ni iri fatare korwo ina kindu gitagwo ngirithi. Ngirithi ino ni iri tuma ko joint area slide wega hataragia na friction. Riu thina wa marungo ri ukako uyu twitaga ri wa arthritis. Tondu arthritis tugaga ni pain
on the joint kana ruo thiini wa kirungo. Okay? Na kirungo giki no nginya gikorwo kirikite. Mahindi maria mathondekete kirungo ri ni marikaga kindu twitaga wear and tear. Marika riu tugeta thina uyu wa arthritis. Good. Watutariria wega we ndagitari bio. Thank you. Tiwakwigirira these are calling watutariria ta mwarimu. So not twende kumenya niki gitumaga marike. Riu ni tuthie riri. Riu hani he gutubabuniria atiriri. To nginya kirungo kirike. Nigetha tukorwo twina thina wa arthritis. No gukorwo wina mathina mangi thiini wa mwiri waku maturithie kirungo no ti arthritis winamo. Now niki gitumaga marungo marike. Thina uyu tureta wa arthritis ri ni koragwo tukiugayania maita ta matano o hakwe maita ta magana matatu. In short drauga ni turi different types of arthritis. Different types itumaga marungo maria magatura. No haha turario horo wa muthenya wa umuthi turario horo wa kurika. Kurika ni gutaruka. Iru riria ni riri na ngirithi, that is one. Iru riria ni rikoragwo na kindu gitagwo cartilage, gakuniko gakunikiire mahindi maria meri. Niguo. Nigetha matikahutanie ni hakoragwo na kindu gitagwo meniscus. Indo icio ciothe nicio ikoragwo thiini igithondeka kiria tureta kirungo. Nigetha gituike gia kugia thina uyu turauga wa wear and tear kurika ri ni maundu mariku matumaga tugie na kurika kwa mahindi. Na riu kurika kuria turario horo waguo ri tukuwita wa osteoarthritis. Arthritis iria iriaga. One uri urathio kurite, so age factor. Koguo ni thina tukuona kuri andu akuru. That is one. Ori urathio kurite ri ona ngari ri no igua ni tuikire cuma ni agire woiro noguo na marungo maitu matuikaga ma kurika. Ukaigua ni mathirire ngiriri iria ni manjirie gutaruka ka cartilage karia ndirario horo wako karia getagwo ka meniscus karia tuga niko ga shock absorber gatumaga waruga ndungiunika ni gathirire. So ori urathio kuri ngirithi ira nayo igatuika ya guthira. Ngirithi ya thirari mahindi riu maria manjagia kuhutania. Mahutania tukagia na kindu gitagwo friction. Friction ino niyo ikurehe wear and tear kurika. Koguo mahindi riu rikarika. No ririke ria iguru no ririke ria thi. Na murwaru arithie thibitari ni undu wake ruo. Iruo na nikikorwo riri ibure kana ona joint ye nyimbu na ndiratura ri tamenya arwaru aingi matithiaga thibitari. Koguo muthenya umuthi turamariria tukomera tiga gweterera ruo rwa iru, tiga gweterera ruo rwa karungo. Kindu giothe ukona nikira tofauti no ria harari ri ekigigutwa kwi ndagitari thibitari. So ni ndariri iriku ingi tuonaga tiga ruo. Ni tuona what is causing the pain. Tuga ni kurika ukanjia kugia na friction. Kwagia na friction ri tugiaga na kiririmbiko medically twitaga inflammation. So eyo ni erirehe ruo. Niki kingi tutuma thibitari kana ni ndariri iriku ingi tungiona thiini wa marungo. Na turario horo wa irungo. Ni tuga kwina nyama, ni tuga kwina mahindi na kwina kirungo, the joint. Thiini wa joint ri rira twagia na inflammation ino ri physically twarora iru ni riimbaga. So eno ne ndariri ingikorwo igikuonia maru maku kana marungo maku ri ni manjia kugia na thina. Warora ciara ciaku ri guku ni cimbiriire. Na njiraga mundu nigetha amenye moko make ciara ciake ni cimbiriire ri. A normal person tanie nawe ri weka ciara ciaku uguo ri citiagirwo ni gutiga any gap katikati. Ciagirwo ni kunyitana wega. Alright? Then ungiona ni cianjia kugia na ka gaps gatagatiri na thiini wa knuckles guku kuiragirira ni kuimbiriire ri menya hena thina wa turungo tu. Okay? Koguo riu ni hagia na twina ruo ni twagia na kugia na wibo angi ni magia na kindu tugaga kuganda. Alright? Moko makaganda tondu ni magiire thina wa arthritis. Tondu ni marikire maguru kuria ciara-ini makaganda. Very common. Kunya kuria micii-ini kuganda ni very common. Na ni ngubabanua muno horo wa kuganda because kuganda ni gugukania ni undu wa thina wa mahindi. Kuganda ni gukanagia ni tondu wina thina wa nerves ira tugaga the nervous system. Na kuganda no gukania ungikorwo wina other medical conditions toria tugaga unyihu wa thakame thiini wa mwiri waku kaundu twitaga anemia. Na untwari uhoro wa kuganda
kuganda gukaga atia tugaga mwiri waku no agiro ni gukorwo na urugari niguo alright yes so kuganda ni uraigwa moko mau ni mahehire maguru mau ni mahehire maybe thakame ndiracera wega okay kana kirungo kiria ri nerve iria ikireire thiine wa irungo iria ri hindira mahindi mau maria na manyitana ri undu twitaga fusion of the joint ri ithiaga ka affect nerves akajia kuganda marungo akajia kuganda maguru kana kundu guothe kwina joint so twageru dariri ya gatatu iria turauga ni kuganda again ndauga ni ngutitiria uhoro wa kuganda andu aingi mena thina wa kuganda muno guku moko-ini na kuganda kuria kwa maguru ni tondu wa thina twitaga wa anemia wagi wa thakame thiini wa mwiri wake thakame niyo etwaraga nutrients thakame niyo etwaraga oxygen na ici ciothe iretwarwo through the blood na no iretwara kindu twitaga urugari thiini wa maguru so it is very important gukorwo wina thakame ya kuigana niguo na ikorwo ni iracera wega tondu gucera gwa thakame guku involve pressure irahurwo ni ngoro yaku na mikiha yaku ikorwo i patent ikorwo ni irahitukia thakame wega ndiri na kindu gitagwo blockage so thakame ngikorwo i nini kundu kuria kwambaga kuheha ni kuria twitaga the extremities ta moko na maguru ukahutia mundu ucio kaigwa ni muhoru onake we mwene ehutia ria kaigwa ni ahehete muno so cold na kuganda citwaranaga muno riria twina mathina maya ma wagi wa thakame ni twarira uhoro wa mahindi na ni gutitiria ndiratitiria tondu when people come to my clinic ni uraigwa kinjira ni ngandaga ni hehaga mahuru njikiraga mathogithi njikiraga makuo maingi njikaraga mwaki-ini ni tondu ni hehete another thing engikorwo ekirehe kuganda kwa maguru maria ri no na nyambe gutinio ro hanini ndagitari alright tondu ni ugwa kindu very important ya thakame na kaingi ni haria twiragwo andu agai moraga ni undu wa kwaga umenyo hihi no ututaririo twire thakame yongererekaga atia mwiri gutigirira wina thakame njiganu wa mbere ni twambe to understand gukorwo wina thakame ya kuigana ni kuga atia ni ukaga thibitari tugaguthimira tukaruta tugatwara thiini wa rabu tukoragwo tukirora kindu gitagwo hemoglobin levels HB levels tugaga normal person be it male or female I categorize and say between 12 to 16 he uria tumithimaga tugakwandikira igana atia onyihu ne below 12 gucoka na thi na tugaga thakame yonekaga kuma kuria kwi matunda green leafy vegetables icio ni ciongagirira thakame tondu ikoragwo na kindu twitaga iron niwe thondekaga thakame thiini wa mwiri waku urei wa matunda he irio ici twitaga cia organic foods akina maini ni organic meat maini goro icio ni ciongagirira then tariu beetroot iri among the vegetables spinach thafai indo ta icio ciothe ni ikoragwo ikiongerera thakame na niho ndauga unyihu wa thakame ni urehaga mathina maingi muno ndauga tuo kuheha kwa maguru lakini uhinyihu wa thakame thiini wa mwiri waku condition twitaga anemia no ithukie higo ciaku no ithukie ngoro yaku ona mahuri maku no matuike ma guthuka ni kwaga thakame ya kuigana so it's a chain of medical events cithiaga ciukanitie hindi ria waga thakame ya kuigana yes ena kiuria kingi tuthi na mbere so tugithi na mbere ri ni tugo horo wa nyihu wa thakame uria kurehe kuganda etc na twakiuga deficiency ya anemia no iturehere thina ucio haha harokaniria na mahindi niki mahindi na ihindi na ihindi ringitemwo ni riuraga thakame no yuguo yes ihindi ringitemwo ni riuraga thakame koguo riria waga thakame ya kuigana thiini wa mwiri waku ri ona ihindi ni ritwikaga affected tondu ihindi ni riri thakame yes ni rikoragwo na kindu gitagwo blood supply thakame thiaga thiini igatwara nutrients thiini wa mahindi thiini na ikaruta what is not needed kana tugaga venous supply kauma koguo ihindi ringitemwo ni riuraga thakame na riuraga thakame nyingi muno so ringiaga nutrients cia kuigana through the blood ri onario ni kunyiha rinyihaga riu hanjokete thutha causes cia mathina maya tureta ma osteoarthritis na riu niho riu turorete uhoro wa weight ungikorwo wina weight nyingi no ukagia thina wa mahindi na ni mahindi mariku mana kianda kuma waistline guikuruka na kianda gitumi niki
Kiro ciaku ciothe ri tarau ngikurora wi kindu 70 72. You are right, 73. Yeah. Kilo 73 ri, 3/4 of that, which is about 55 kana to 60 kilos, ciothe ikomeire maguru maru. So ungikorwo wina excess weight ta kilo igana, kilo 75, kilo 85 ikomeire maru maria. Koguo maru maria hingo ciothe ri, ukiwalk kana ugikori ureka ri, pressure yothe e maru-ini. Na tone yage pressurize maru maria ri, ithe matiage presswo, ma compresswo, koguo riu makajia kuriana. So nitwona another cause ya kurehe thina uyu wa mahindi. Wa mbere tugire as you age. So ne very common kuri andu akuru, andu a miaka 60, 70, 80. Number 2 nitwona age. Ati uri uragia kiro nyingi, noguo mahindi maria ma maguru na joint iria cia maguru igukorwo ikomeirwo na iga compresswo, koguo ikajia kuriana. Iyo ni age, nayo ni weight. Another thing ni genetical. Tugaga in the family whereby shosho wanyu guka wanyu ari na thina uyu ri, ona were ni ukugia na some percentage, ona no ugie thina to uyu. So risk factor no ya gukorwo in the family, andu makoretwo hena ka history ta hena ka history kau thina wa family, andu maku kana shosho wanyu kana guka wanyu ri mari na arthritis, ona no uhokorwo ukigia. Good. Ne wauga uhoro wigie mahindi na no twende kumenya tungihota ta kuongerera mahindi maitu magie na hinya. Yes, ihindi ni kuri strength area riagirwo ni gukorwo ri nario. Na ihindi ni gukura rikuraga in length, rikaraiha. No twakinya the age of 20 ri, ihindi riu rititunguhaga ringi. Wekire uthia na mbere kuongerera ri, ni weight ya muscles na maguta. Koguo riu riria wagia mahindi mahuthu ri, na nuongerera nyama nyingi thiini wa mwiri waku ri, mahindi maria tugaga matire na capacity kana strength ya ku hold weight iria. So tukuongerera hinya atia thiini wa mahindi maitu. Twambe twiyurie mahindi mathondeketwo niki. Mathondeketwo ni kindu gitagwo minerals na vitamin. Mineral iria very common kana iria huthikaga thiini wa mahindi ri ni kindu gitagwo the calcium. Ni uyuga calcium ni tuthondekagira mahindi. Na nigetha calcium ino iraingira thiini wa mahindi maria ri, no nginya mwiri waku urikorwo na kindu gitagwo vitamin D3. Vitamin D3 tumionaga kuma kwi riua. Now calcium tukumiona kuma kuri irio iria turiaga. Calcium ni tukumiona kuma kwi iria, calcium ni tukumiona kuma maybe animal products. Then again calcium ni tukumiona kuma kuri iria twitaga supplements. Yakinya ni hari irio ri, irio ni uri uriaga kawaida. Alright? No hakinya ni he kunywa supplements ri, no nginya wambe uthimirwo ni ndagitari nigetha woneke calcium yaku thiini wa mwiri waku ri eigana atia. Okorwo ni nini, depending with the level, niho ndagitari egukwira nyua calcium. Calcium ino ndagitari ni egukwandikira kindu gitagwo strength kana dosage. Tondu ni kuri calcium ya 500 milligram, 1000 milligram, kana kuri ingi ciroka cikombainetwo na indo ingi. So ndagitari niwe wagirwo ni gukwira atiriri, ukunywa calcium plain ere 500 milligram kiroko na hwaini, kana ukunywa calcium itukanitio na vitamin D3, kana ukumenywa atia. No tumenyerete atia we ni uranywa calcium, waigwa ni ndaganda kana ndatura ukaja ndanywa calcium na ndiraigwa wega, ona etaga came tuka help na tukateithania tugathondekana. Hau niho riu turahitia. So mugikinya kuri ndagitari ta ithuĩ twitagwo orthopedic ri, muhitetie muno mukarwara makiria ni undu wa mui wa ndawa iria. Now, when you get excess calcium thiini wa mwiri waku, it's also a medical condition. Tumitaga hypercalcemia. Ni wakorwo wina plenty of calcium thiini wa mwiri waku. Yatuika excess is also a medical condition. Niho wonaga andu magia indo ta kidney stones, igiaga thiini wa njira ya higo, ni tondu ni wanyuire a lot of calcium. Ni turona andu angi maragia indo twitaga osteophytes, kumerera mahindi iguru wa mahindi normal.
tondu calcium irageria guthii kwiiga kundu kungi. Calcium is supposed guthii thiini wa mahindi. Riu we ni yakiingiha thiini wa mwiri waku, mwiri waku ni waremwo, koguo ithiaga ikaũthũnũrĩria kana ikongerera kundu mahindi-ini, tukagia condition yetagwo ya osteophytes. Twahura mbica munyiginyigi-ri ukona yandikirwo growth oma spurs kana iria cietagwo osteophytes. So tunyihie unyui wa calcium icio. Another thing ndauga, mahindi maya ri ni mathondekagwo ni kindu gitagwo vitamin D. Niguo Vitamin D, once we become adults tutihotaga kumigucia. We absorb it through the skin, gothi yaku. No ndiragithie gikura gikigiaga migunyagunya, so ndirihota kugucia enough kuma kwi riua. So nikio twiragwo atiriri, hindi ino kwara kariua ga kirongo ri, aura nguo ciaku ciothe uhote kugucia kariua kariua kau ni kega muno, ni kaingiragia vitamin D. Naguo mwiri waku ga sense kwaingira vitamin D ino, koguo ga push calcium into our mahindi maitu magatuika strong. Another thing ni kindu gitagwo collagen. Collagen ni njega muno thiini wa mahindi, na to mahindi tugaga collagen is a binding element thiini wa all body tissues. Koguo the more you take collagen, the more mahindi maku megutuika more strong, gothi yaku igatuika more beautiful na more glowing as compared na mundu take collagen. So indo icio ciothe ndira mention ni njega na mahindi maitu magatuika more strong. Kiuria giaku, how do we make our mahindi strong? Let's go to iratu iria twikiraga. Ona kiratu kiu nie nawe twinaki twecuka mbere ya mwiroreri. No kia haha ni hakwa ndiikiraga gigithie. Mahindi maitu iratu iria twikiraga ri, ugatinda ukiurura na kiratu ki iguru ri, ni urathukia mahindi maku. Na mahindi maku mari urathukia ni mariku? Muno ma mugongo. Tugaga the spine niguo munyiginyigi. Muno muyo uyu wa pelvic niguo support system ya mwiri wothe. Tatinda na kiratu ke iguru ugikanyanga ugikaga uguo. Noguo rathi ugitraumatizaga kindu twitaga the discs iria ikoragwo nicio shock absorbers cia munyiginyigi. Koguo the more wathie na iratu ciguru, the more it becomes a problem. Ni risk ginya kuri munyiginyigi waku. Na nikio urona andu aingi riu maragia na kindu twitaga stooping posture, akahana ni tainamire na mbere. Tondu kiratu kiria wekira ri gicokagia the hip ama the pelvic bones na thutha na yothe igathie na mbere. That is one. Another thing, guthie kwa gym. Gym is good. Tondu guthie ga strengthen the muscles. Na hani ngwari uhoro wa nyama. Ati tugigatuika kugia mathina ningi ma marungo ri, muscles citu nacio ni ikoragwo ituikite kindu gitagwo weak. Na nikio urona osteoarthritis ni common kuri andu akuru gukira andu anini. Gitumi niki? O uria wathie ukurite ri, muscles nacio ni iruikaga loose, ni icagaga ikaga kunyitithania mahindi wega. Maga kunyitithanio wega ri, na muniko hutania mathia mahutanitie utukoragio horo wa muscles. Guthie gym ni kwega. Tondu gym ni helpaga to firm the muscles. Good. Kinyiro hau. Tugicokereria mureri wa Kameme TV ndagitari Dr. Ann Kamuge agukorwa gitwira ningi mwena uyu utagereire wa gym ni uriku. Nona cihandite wega thinashara na ndeka 23 tukamba kuhumukoro hanini turacokereria kahinda gatari coho. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira inya kibisa. Abiru chuadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Twacokereria mreri wa Kameme TV tugithi na mbere na ndagitari Dr. Ann Kamunge haha guteithiriria we wina thina wa mahindi. Ndagitari he kaundu gututaragiria uhoro wigie gym. Yes. Tukuroraga riri mathina maundu mangi tungikorwo tugika kira twitaga lifestyle ingikorwo igi contribute mathina maya turaria uhoro wamo ma mugongo kana ma mahindi kana ma joint. Guthi kwa gym toga ni kwega tondu ni gukoragwo guki strengthen muscles citu. Riria waya weight icio riria watengera muscles nicio citwikaga active na igatwika firm. Ciatwika firm ikoragwo igi support joint itu. Koguo joint itu igakorwo imo flexible. But now ni tuthiaga riu ugakorwo kioya weight nditu na to gym ginya andu aria makoragwo to ni tandu akua mundu aheo mirigo akue mafundi maria maraka mathia makoya ngonia cia thimiti ona muci gwakora mundu aigireire mutumia murigo munene wa thara miramba mwana iguru mitungi maundu mau mothe ri too much of anything is poison. Koguo kuoya weight nditu thiini wa gym kuruta wira murito mau mothe ni megututhukiria mahindi maitu na muno maria tureta marungo. So twathie gym ni tugia na aria tumetagwo trained gym instructors magakorwo magituonia weight iria tukuoya tugucioya na njira iriku na ithuo korwo ni atumia twikuria micini tukihura nguo ri tiga kuhura nguo ira ithano woinamirire no no guthuka no guthuka ugikamuraga ukianika mugongo ucio muthenya umwe no ugatwika wa gutura kana maru mau kana no ukaigwa kaundu ka mahindi na njugaga atiriri kiria gitutwaraga thibitari ri muno gikoragwo kiruo nima
wathie kwĩ ndagĩtarĩ mũno wa mahĩndĩ rĩ, Yes. wathie nĩ ũndũ wa ruo rĩ, kĩũria gĩothe ndagĩtarĩ egũkũria rĩ, mũcokerie kũringana na ũrĩa akũria kĩũria kĩu. Tarĩu waiguaga mũndũ auga niĩ nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, wamũria rĩ, ũturĩtwo mĩaka ĩigana? Nditurĩtwo mũno, ta mĩaka 5. You know, mĩaka 5 ti mũno. That is too much. Koguo tũire turagwo ũkahũthĩrĩrio ũkameria ga painkiller. Agĩkũria kĩũria kĩu atĩ ũtũire ũturĩtwo ta mĩaka 100 rĩ, arenda kuona how chronic is the problem. Tondũ ũrĩa waikara na thĩna ũyũ noguo ũthiaga ũtambanĩtie, mahĩndĩ mothe magaturania, ũgakorwo wĩna ruo makĩria na thĩna mũnene. Tũthiĩ straight kũrĩ ũrĩa mahĩndĩ mathondekagwo. Nĩgetha rĩrĩa mũrwaru athiĩ thibitarĩ rĩ, erwo ahũrwo mbica rĩ, tiga kũrega. Werwo ndũkũhũrwo mbica ĩno hũrwo ĩno rĩ, tiga kũrega. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa gũturwo kwa mahĩndĩ rĩ, na he ũndũ ngwenda kuga. Andũ morio gũturwo kwa mahĩndĩ rĩ, mũndũ eciragia niĩ ndituragwo nĩ mahĩndĩ, mũndũ eciragia mahĩndĩ nĩ haha. Gũturwo kwa mahĩndĩ nĩ kũndũ guothe kwĩna ihĩndĩ. Koguo kĩra ndagĩtarĩ ndĩraturwo nĩ mahĩndĩ, muonie nĩ ha. Nĩ twaraĩ, nĩ gũkũ, nĩ ngingo-inĩ, onia ndagĩtarĩ. Nĩgetha nake ndagĩtarĩ aro, tonjũragia mũndũ, nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ? Aca. Nĩkũ kũragũtura? Nĩ gũkũ ciande. Ciande ti mahĩndĩ. Rĩu gatigwo agĩtheka. Ĩno nĩ ũndũ matoĩ, na nĩkĩo haha twĩ haha tũmathomithie. So mũrwaru egũka thibitarĩ nĩ ũndũ wa mahĩndĩ gũtura rĩ, twĩ ta ndagĩtarĩ twambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo history taking. He ciũria iria ciothe tũkoragwo tũkĩmũria. Ũturagwo nĩ mũgongo ũikaire thĩ kana ũgĩthiĩ na magũrũ? Agakwĩra njikarĩte thĩ ndirĩ thĩna, no rĩrĩa ndanjie gũthiĩ na magũrũ nĩrĩo nduragwo, nĩ maru, nĩ mũgongo, nĩ ciara, nganjia gũturwo. Koguo wĩ ta ndagĩtarĩ ũkamenya mbica ĩrĩa ũgũthiĩ. Kamũria nĩ ũgandaga? Niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũria ciũria, wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũnjĩra ũnjĩre. No mũndũ ũngĩ okaga kuga ndeturwo nĩ kĩande o ũguo tu. Open up to the doctor nĩgetha ahote kũmenya wega, ũteithĩke. Next, twarĩkia history taking, rĩu nĩho tũmenyaga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ngũmũtũma labu agũthiĩ gũthimĩrwo kĩ thĩinĩ wa labu. Ta rĩu nĩ kũrĩ arthritis ĩtagwo rheumatoid arthritis. Ngwĩrire arthritis nĩ mĩthemba mĩingĩ. Yo mũthĩ tũkwaragia ũhoro wa ĩrĩa tũreta ya wear and tear ya kũrĩka. Arthritis ĩrĩa ĩtagwo rheumatoid arthritis, ndingĩkwĩra wĩna rheumatoid arthritis itambĩte gũgũthimĩra thakame. Ndingĩkwĩra mahĩndĩ maku nĩ mahũthũ, tutambĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo bone density, kana tũgathima the level of minerals thĩinĩ wa thakame yaku iria ithiaga thĩinĩ wa mahĩndĩ. Koguo nĩ ũkũhũrwo mbica, nĩ ũgũthimĩrwo thakame, na thĩinĩ wa kũhũra kwa mbica rĩ, mbica nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũrĩ mbica the normal nĩrĩa tugaga normal x-ray. Njugaga an x-ray ĩkoragwo tu ĩkĩnyonia structure ya ihĩndĩ na irũngo peke yake. Ndĩgũkorwo wele ĩkĩnyonia ũhoro wa nerves kana muscles kana ligaments iria i thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio. Nĩkĩo njugaga ta rĩu harĩ gũturwo kwa mũgongo, the best tugaga always an MRI. It is the final. Tondũ ĩgũthiĩ ĩpick maũndũ mothe ma mũgongo. Maũndũ maya nĩ ta marĩkũ? Nĩ kuoya mahĩndĩ ũrĩa mebangĩte, nĩ kuoya kĩndũ gĩtagwo disc thĩinĩ wa mũgongo, that is two. Disc ũrĩa ihana, kwĩ disc yumĩrĩte, kwĩ disc ĩkomeire nerve, nĩ gũtwĩra spinal cord itũ ĩhana atĩa, nĩ gũtwĩra surrounding muscles na ligaments thĩinĩ wa mũgongo ihana atĩa. Nĩkĩo twendete mbica ĩyo ĩtagwo ya MRI. Very comprehensive, gũtirĩ handũ ĩgũtigĩrĩra. Good. O hanini tu ndagĩtarĩ, nyambe menyithie mwĩroreri onawe ũhoro wĩgiĩ mũcere ũretwo Jamii Pishori Rice, nĩguo ũyũ wĩ haha. Ũyũ nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, mũnungĩre waguo ti wa kawaida, ti mĩcere ta ĩno ĩngĩ. Kũnunga nĩ biũ, nĩ mũcere quality. Rĩrĩa waruga nĩ he mũcere ũrugaga ũkanyitana ta ngima. Ũyũ umaga kamwe mũtararĩko mwega, na nĩ mũcere wĩna cama wa kuma kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Na mwĩroreri nĩ ngwĩrire tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno nĩ gũkorwo ngĩheana, nĩ gũkorwo ngĩgũtuga na mũcere, no nginya wambe ũnjokerie kĩũria gĩakwa, na kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ mũno. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kiro ĩmwe ya mũcere wa Jamii Pure Rice Pishori nĩ mbeca cigana nduka-inĩ? Na ũkũndũmĩra anja yaku
kore 0791 084 724 na ndinama ane joine tuko tukiaraniria na mushindi koguo thina mbere na guikia producer wakwa ne gukorwo akenjira hihi no ugukorwo akihotana tuthie na mbere. Good. Watwero horo begie MRI tukaragia horo wa mbica iria twikaga nigetha ikorwo igituonia mathina ma murwaru. Right. Arehirwo ni ruo no uthio hore mbica ukore ena maundu maingi muno thiine wake. Tuthi hari mbica ta ya kuhura kwa mbica ya maru. Iru niki tukoragwo tukirora. Okay. Thiine wa iru ri hindi ria twahura mbica hindi ria murwaru athie ni tondu iru ni riratura. One ni turoraga mahindi mau ri ni mahutanitie kindu gitagwo fusion makanyitana. Okay. Space iria iho ri ina mai maria metagwo ngirithi kana ena mai mangi matagiriire kindu twitaga effusion. Koguo no igua mundu erwo twahura mbica tona iru riria rihurite mai koguo ni uguthiuru akarutwo syringe ta 5 thiini wa maru tondu maru maria ni magire na inflammation makigia accumulation ya mai matagiriire thiini wa iru. Koguo mbica ni kindu kia bata. Koguo mwiroreria ngiro ni ndagitari thiuhurwo mbica tiga kurega ndukahuthiririe kuonania na ndukahuthiririe niyo rionania ki kuria thiini na nokio njiraga tari mundu ratuthikiriria ri no akorwe na mbica cie ku nyumba o kundu athie ni mbica huragwo o kundu athie ni mbica huragwo no ndari ataririo ino yonanio ino yonanio ni hakwa ni ngwiraga ukana mbica icio ciothe ngaguthomithia ciothe uria irauga niki gigutuma umuthi hure mbica njeru kana tukuhuthira iria ibyo niyo protocol ira tuhuthiraga hari uthondeki wa mahindi. Okay, good. Ndagitari he mundu turite ugite nie gutire thibitari itathiete ngegeria guthondekwo maya mahindi ndawa ici maheaga itirutaga wira hihi ne ha mundu tocio atereire ikinya kana ginya treatment ehe hari treatment ya mathina ma mahindi ri hari tugika introduction ri tuga mahindi ni skeleton uria enyitithanitio nima skeleton ino enyititwo ni nyama hena marungo na hena iria tureta the muscles indo ithatu na nikio tumitaga muscle skeletal system. Koguo thina wa mahindi ni urithio hutie joint ni urithio hutie ihindi ryenyewe na ni urithio hutie the muscles nyama. Angikorwo rathondekwo thina wa mahindi hatari na physiotherapy that is not complete treatment niguo njugaga kuringana na uria nyonaga. Okay. Physiotherapy ni ki ni ile mazoezi daktari anakufanyia we mwene tiwe wikire woka iru ni riratura ri ni ambaga kurora kona ni kukwina thina akamenya exercise iria gwikithia ki and we have other new technologies ona twina machine ira relieve pain iria koguo angikorwo hewe utuire anyuaga ndawa na ndari aigwega na ndari eko physiotherapy ri amenye ndekitwo guthondeka wega kamukinye mugongo reke ndagitari arute wira ucio. The other thing on physiotherapy ri he andu maugaga nie ni njikaga physiotherapy no uthiaga ukera murwaru komera gitanda kiria wakomera ri agoka kaigirwo tauro hiyo akaigirwo tu machine ndagika 10 akerwo inainia maguru inuka wagiro ni guikara na murwaru almost 30 to 45 minutes mundu wa mugongo mundu raturwo ni maru ni tondu ni ura make techniques iria ciothe irendekana thiini wake na tuga physiotherapy ti gucinwo tondu he mutumia mukuru ratuthikiriria akuga therapy ni ria ndekirwo ngecinwo ngeigua ruo ni njugaga therapy ti iyo. Physiotherapy ni ire a lot of techniques na hindi ri urauma haria he ndagitari gitanda-ini ri ndwagirwo ni gukorwo wina ruo. Physiotherapy ni ya gutuma ruo ruria ruthire koguo ukaga ndikuheaga painkiller ngwiraga thie physiotherapy iyo niyo iri kuninira ru na ruo rwagethira ri thi murwaru ndaigua ni ta hona koguo don't give painkillers. Niki gitumaga njuge uhoro wa painkiller tuticiendete muno ni mamenyerire gucimeria magathie ka pharmacy makagura makameria painkiller thia igakunikira karuo ukaigua ni wahona no kuria thiini gwatigwo thina uria ugithegea wanene hari ruo rukaya gukaneneha ona kundu rutaraigua dawa ici cia painkiller ona riu ni thina wereherera so njugaga ko ni kuri njira ingi cingikwo tiga wa kunywa
painkiller nicio ingithie as my number 1 priority. So ta physiotherapy. Kiuria giaku gikuritie atiriri. Ahena mundu ratuthikiriria ni athiete mathibitari maingi ndarieka. Yes. Tondu rimwe mathia thibitari riria thina onenehire. Ona ndita ndagitari ni twikaga a challenge to me hindi ria woka murimu riria onenehire. No iguaga andu ni mathinjagwo mahindi. Magekwo kindu gitagwo knee replacement, ihindi rigatinio, agekirwo ringi hip replacement, ni tondu arthritis iria ni yarikire. Na yarika tondu wathire kwi ndagitari at the late stage. So drauga arthritis ni thondekaga tene ungihota guthie o hindi no yanjiriria. Yes. Uguo niguo arthritis ithondekagwo. Na ni wagweta kaundu ga bata muno ndagitari tondu tha icio ungiuria andu amwe makoragwo na mathina ta maya moe nginya the strongest painkillers. Yes. No rimwe makariganirwo wathondeka karugo kau no thina guo mwenyewe kihumo ri ndunathondeka koguo guturwo cinyuite. O uguo wauga moe nginya the strongest wenyewe ni macimenyire tondu athiaga no umuthi akaheo eno akauga ruo rutirathira heria strongest acimenyire nginya na maritwa which is so long tondu thina wa arthritis guthondeka ti kunywa dawa cia calcium na ti kunywa painkiller. Right. Asha niguo. Wow. Turacokereria oro hanini na riu ndiro ni producer wakwa he bata twambe tukorwo tukimenya mucidi wito wa muthenya wa umuthi wa kiuria kiria tuma nakio muthenya wa umuthi na kiuria tukuragia kiro imwe ya mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice ni mbeca cigana ndukaini. Na ndakwira aja yaku kumetuma 0791 084724. Na rĩu tukorwo tukiaraniria nigetha tumenye hihi muhotani witũ nĩ ũrĩkũ ũrĩa gũkorwo akĩinukia mucere wa Jamii Pure Pishori Rice. Tukorwo tukiaraniria hamwe nake. Hello. Hello. Uri mwega? Ndi mwega muno. Ndiraria nao. Uraria na Anthony Mwago. Mwago we mwena ũrĩkũ? Ndi mwena wa Kahawa Wendani. All right. Wendani marauga atia? Wendani no kwega. Na mucere. Aya na mucere ucio nĩ ũkinyĩte kũu? Nĩ ũkinyĩte. Na rĩu rĩ nĩ ngũrĩtie we Magunas. Na nĩ ngũrĩtie kiuria. Doria kiro ĩmwe ya mucere ũyũ wa Jamii Pure Mwea Pishori rĩ nĩ mbeca cigana? Na meri ma 50. Congratulations. Ni man. Thank you so much. Thank you. Ni wamenya? Na nĩ ma mucere ũyũ raumaga 300 no rĩu nĩ ũgwĩte ũrauma 250. Oh, thank you. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Mwago. Na kuma haha nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhũrĩra thimũ. Okay. Nigetha tũgũtarĩrie ũrĩa ũgũhota gũkorwo ũkĩgĩra mucere ũyũ kuma gũkũ gwa Kameme TV. All right, thank you. Nĩ ngatho mũno. Asanti. Thank you. Mucere rainuka na mũndũ gwĩtwo Mwago. Mwago nĩ agwĩra. Nĩ agwĩra. Gwake gũkũ nungo Pishori. Ũguo. Ahinge mĩrango nĩ ibasi tigagĩũke. No marĩigua. No marĩigua. Tondũ mũtararĩko waguo nĩ mwega mũno. Ndagĩtarĩ na ndana mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Na nĩ wakorwo watũtarĩria. Nĩ wakorwo watũtarĩria maũndũ matiganĩte. Na he kĩndũ ngwenda ũkorwo ũgĩtũthereria. Na nĩ kĩndũ ndona gĩkĩũrio haha mũno ũhoro wĩgiĩ heho. Nĩ wonaga maybe rĩrĩa kwĩna heho rĩ nĩrĩo andũ manegenaga mũno mahĩndĩ nĩ maturire makĩria. Hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? To mahĩndĩ matuĩkaga ma gũtura hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho. Tugaga rĩrĩa kwagĩa heho rĩ nĩrĩo kũgĩaga na mĩrimũ mĩingĩ. Right. No harĩ mahĩndĩ nĩma ĩkoragwo ĩgĩtura rĩrĩa kwagĩa heho. And that's why you see kũrĩa kwĩ heho rĩ andũ aingĩ nĩ marĩ thĩna ũyũ wa mahĩndĩ. Nĩ ta kũ Nyandarua, Karaũri, Muru, Njabi-inĩ, acio nĩo me thĩna wa mahĩndĩ. No twaikũrũka mwena wa Coast Region rĩ kũu gũtirĩ thĩna wa mahĩndĩ mũno. Thĩna ũrĩa rĩu tuonaga mũno rĩ nĩ ta ũrĩa wĩtagwo wa rheumatoid arthritis. No ũyũ wa osteoarthritis rĩ na gũturwo specifically kwa ihĩndĩ rĩ nĩ kũrĩa kwĩ heho. Gĩtũmi nĩ kĩ? Turauga haha nĩ ihĩndĩ rĩrĩ na thĩna. Turauga nĩ joint ĩna thĩna. Ihĩndĩ rĩrĩ na joint ĩno rĩ
cikomeirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nyama. Okay? Yes. Nyama ici rĩ igũrũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ngothi, the skin. Kwagĩa heho rĩ nĩ heho na nja, no mwĩrĩ na thĩinĩ kwĩna ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo. So nĩgetha mwĩrĩ ndũgate heho, ndũkaigue heho rĩ, nyama cia mwĩrĩ na ngothi nĩ gwĩcokanĩrĩria ciĩcokanagĩrĩria. Tugaga contraction of the muscles. Ciĩcokanĩrĩria rĩ, kũrĩa thĩinĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nerves. Nerves ici ikahihinywo, koguo rĩu tũkagĩa na ruo makĩria. Koguo arĩa me kũndũ kwĩ heho rĩ, hingo ciothe megũtũra na thĩna ũyũ wa mahĩndĩ, maugage nĩ thĩna wa nerves. No thĩna ũraumania na maĩ mahehu, climate hehu, kũndũ kwĩna ũgunyu, nginya gũkinya thimiti, ũheho ũcio wothe rĩ ũrĩingĩra thĩinĩ wa nyama, nyama igatuĩka cia gũcokanĩrĩria, koguo ikaingĩrĩria ruo makĩria. Nĩguo. Another thing, nĩ harĩ condition twĩtaga ya kũhũtha kwa mahĩndĩ. Kũhũtha kwa mahĩndĩ rĩ, nĩ ũrĩa mahĩndĩ maitaga minerals. Ihĩndĩ rĩaku rĩkoragwo rĩũmũ biũ, compacted, rĩũmũ biũ. No tũthiĩte tũkũrĩte ta atumia rĩ, nĩ tũruzaga minerals ici ciĩtagwo ta calcium, iria ikoragwo thĩinĩ wa mahĩndĩ. Koguo ihĩndĩ rĩrĩa rĩkahũtha na rĩkagĩa na marimarima. Gĩkũ kĩu nĩ gĩokania wega atĩ nĩ twagĩa na kũhũtha kwa mahĩndĩ. Kũhũtha gũkũ kwa mahĩndĩ guokania na gũita kwa minerals, ihĩndĩ rĩrĩa rĩatigwo na tũrimarima. Tũrimarima tũu nĩ tũgucagia heho. Koguo heho yaingĩha mũndũ agaturwo makĩria. Koguo tugaga tiga kũhũthĩra maĩ mahehu, ĩkĩra nguo very warm, ndũgathiĩ kũndũ kwĩna heho, ndũgũturwo makĩria. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ ũkũhutĩtie na matwĩra maybe kaũndũ gaka nĩ kecokagĩra agĩkorwo family yanyu nĩ kũrĩ history ta ĩyo. Hihi nĩ reversible? Mũndũ ũcio no ahone? Ũrĩa ũrauga atĩ guka witũ arĩ na gathĩna gaka, mami, tata, my sister. Nĩ ndanyita kĩũria gĩaku. The reason tugaga ũguo wĩ thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, nĩgetha ũgĩe na mĩtũkĩ kana ũgĩe kwĩgirĩrĩria, tondũ nĩ tugaga no wĩgirĩrĩrie. Tiganĩte ĩno tugaga ya rheumatoid arthritis rĩ, ĩyo ndũngĩhota kwĩgirĩrĩria. No ĩno ya osteoarthritis rĩ, kũrĩa wega, making sure nĩ ũraeka a lot of exercise, nĩ ũranyua maĩ, nĩ ũrarĩa foods rich in minerals, nĩ ũkũhota kwĩgirĩrĩria ndũkae gũkagĩa thĩna ũcio. Koguo nĩ kuga ona wĩ thĩinĩ wa family no ũhote kwĩgirĩrĩria. Yes. Tiga rĩu nĩ harĩa rĩu mĩaka-inĩ ya gũkũra biũ rĩ, no ũkagĩa na some percentage ya wear and tear, tondũ ndũkĩgirĩrĩria gũkũra. No wĩgirĩrĩrie kũgĩa thĩna ũyũ wa arthritis mĩaka-inĩ ya tene. Ndagĩtarĩ no twende gũtaũkwo makĩria, hihi nĩ kĩĩ gĩtũmaga o mũndũ ũrĩa arathiĩ agĩkũraga noguo arakuhĩha? Kĩũria kĩega mũno. Wakora cũcũ witũ arĩ mũraihu, ekairĩtu, mũirĩtu, o ũrĩa arakũra arathiĩ ainamĩrĩire akuhĩhĩte. Mwĩrĩ ũcio nĩ ta kũboboka ũraboboka na thĩ. Now what happens rĩ, mũnyiginyigi waku rĩ nĩguo kũheaga the height yaku. Mũnyiginyigi nĩ the spine, kuma haha ngingo-inĩ gũikara nginya haha tũikaragĩra thĩ harĩa hetagwo the pelvic, nĩgetha magũrũ moke manyite. Ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte rĩ, tũnyamũ tũrĩa twĩtagwo tũ-disc tũkoragwo gatagatĩ wa mahĩndĩ ma mũnyiginyigi rĩ, na tũthiaga tũnyihĩte. Koguo kona mwĩrĩ ũcio rĩu ũracoka na kĩ? Na thĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga andũ makuhĩhe. Nĩkĩ gĩtũmaga disc ici ithiĩ inyihĩte? One, o ũguo tũikarĩte, posture ĩrĩa tũikaraga thĩ nayo nĩ affectaga mũnyiginyigi witũ ĩga compress. Activities iria tũrutaga, ta rĩu nĩ ndagweta very good example ya andũ arĩa metagwo kua. Ũkona akua ngũnia ya kiro 100 kana kiro 50 ya waru, aigĩrĩra ciande-inĩ ciake, mũthenya mũgima atinda akuĩte, noguo ara compress disc iria. Koguo height ya disc ĩkanyiha, ũkona mũndũ ũcio rĩu nĩ anjia gũkuhĩha o ũrĩa arathiĩ akũrĩte. Kĩrĩa kĩu ningĩ ndĩkĩgarũre hani, nĩkĩ gĩtũmaga tũturagwo nĩ mahĩndĩ ũtukũ? Tondũ nĩ nyonaga andũ aingĩ ũguo. Ndagĩka ĩmwe maturagwo nĩ tondũ rĩrĩ, rĩrĩa makoma rĩ, disc iria ningĩ nĩ igucagia maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, cikaimba, ciaimba ikahihinya nerves citũ, magaturwo nĩ mũgongo.
tukirekereria ndagitari yes ndenda utonie poster the right poster tondu kaingĩ nĩtũkaraga twikarĩte thĩ so which is the right poster no twire kaũndũ gaku ka mũthia hingo ciothe wĩikarĩte thĩ ũguo tũikarĩte thĩ niĩ nawe nĩ very okay no nĩ ngũinamĩte hanini always make an angle of 90 waikara thĩ haha hatigatigwo na gap ata kidogo no wonaga mũndũ aikarĩra gĩtĩrĩ agucagia na mbere nigetha atire ngingo always make a posture ya 90 toguo tuikarite that is the right sitting posture all right mangĩkĩenda kũnyona rĩ kĩndĩ mahe namba yakwa ya thimũ 0721 902 613 0721 902 613 Nairobi na Thika no ndimathondekagira. Thank you so much. Thank you. Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũgaya na ũgĩ ũrĩa Ngai akũhete hamwe na ithuĩ nĩgetha tũtikore. Mwĩroreri nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ njĩtagwo Wahũa Karĩithi ndakena gũkorwo hamwe nawe tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda ndĩrakwendithĩria ũtukũ mwega kwa ihinda rĩrĩ andũ aitũ a mohoro mambe magũtambũrũkĩria kĩrĩa matinda magĩkũmathĩra. Ũtukũ mwega. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Umako niki wago ni gukoro kinyite guku thainya kaendeaga ndangari reke ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ndona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanwa kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana na kora we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukora wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tondu arakara wikaga atia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩ ũtangĩka we rĩu akenda ngũteithie nakĩ niĩ ndioĩ no menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice. kawagecheza no no wageria wĩ mũru Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder.